nginyua ici itari nduru nicio manyua makuria mundu anyua ndari yago ndari yago ici ni wine akirio ni church wine ni ile tunyuaga kanitha ngito ni itu atatu makidita na ningithi matukire makuniga haha na ngikora gari muthenya umwe ngona civarua ngaruta riri ringikara ya ndona civarua ngaruta tukakoma lodging riria ndaga tukakoma street-ini uguo niguo ndangang'ripirwo for the very first time riria ndarwarire muthuri ni ahikanirie na akiuga we ndari na bata na mundu nä harä må thuri ndarehete haha witagwo Ezekiel ndijui ndurigitwo niwe muno na Ezekiel nä arä na tåndå tå igana na wa mbere arä ndonaga ndarä na hoti wa kuona ndikwenda kå må ita gä tumumu tondå maå ndå marä a mekagwo nä andå aya thikå ici ngwiciria nä maå ndå mangä kå makia tarä u ndä racereire må ndå å gwä two kamondo ndä rakora kamondo agå rire nginya TV kamondo ndamå kora nginya na gas amuria mundu riu TV nayo uramiona atia nie taru ngikagira haha nginya TV na ngathikiriria news wega ndarikia ngahoria ngakoma guti kindu kiega kwitikira ndamuri eka gas nako ekaga atia gakari njetereire nyina akeige ono kari akiriwo rirugaga nako riu gutiri kindu kiega tata kwitikira na kwiyenda mwanyita horo ucio riu ti wega ndikuga ati ni gitumumu nguga ndari no hoti wa kuona na kugo ndamurehete haha now kaundu ngiriganirwo ni gwenda unyite haha wega ni ati mundu ndirahurira ari haha tari mutumia ari haha tari mutumia na ni arikitie kugia mutumia in fact ona ngwiciria ni kana metereire General Guadiri Barothi. Are you serious? Oguo niguo kuri na ndenda gucerania na Ezekiel nigetha ndiga kuhana ndeto ici tari ciakwa ndiroiga haha nigetha tuigue uria mundu gwitwo Ezekiel gutwira waine wa umuthi tucoke twende kumenya ona kihinda-ini giki gia COVID-19 muturire uramatwara atia Nitui aikorwo andu aria hi makire mawira ni maragieka tukwenda kumenya ona magikaire atia kihinda-ini giki yes ni judo ngiriganirwo ni Ezekiel Mutugi jona mona kuria nenda-ini no ngithi kuria YouTube no kuona to ndamwikirite Ezekiel kono atia hwaini amen amen nidakena nigugwita hwaini uyu tegio ndungata ya Ngai tutigirigaine ni ndiramenya ni wihithite wihithite kidogo ndirazite guthi honeymoon aya okay no maundu ma ni mama na mekuo Ngai witu ni mwihokeku nikio tugaga utari ni muigire ni horo wa ma ngeithie muthikiriria wa kigoco Ngai arogoco kuria guothe mari aria me guku bururi-ini wa Kenya na kuraya na Kenya yes na nyambiririe na kumera ati ni kuoyanagwo ringi na kwira magoi hau nikio kiugo kiria ngwenda twambiririe nakio muthenya wa umuthi ni kuoyanagwo ringi na kaingĩ nĩ njugaga na harĩa ĩikagio ti hwegwaga nĩguo korwo nĩ rĩrĩa ndarĩ ũmũndũ-inĩ ngĩona gĩtũmi gĩa gũsmile tondũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ tũragerera nĩ ihinda rĩndindĩkĩte rĩgatindĩka walemavu wake kũndũ na kũndũ ona ndungata cia Ngai tũrĩ atindĩkange nĩ maũndũ no korwo mwathani ndarĩ mwena witũ tũngĩrĩa kũhoteka na kwĩra ma Barothi nyambe njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa kũndirikana na nĩ njũĩ nĩ ũndirikanaga kaingĩ tondũ ona rĩrĩa wokĩte gũtũcerera ũgĩtũrehera kamũtu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ngai no atũikarĩtie that's so good
na umuthi he bata njire mwithikiriria wa Kigosho FM ndakaume haha nigetha amenye testimony yakwa iria ndoka gucokia ngatho muthenya wa umuthi niguo tondu riria ndokite mitambo-ini ndokite ngoro yakwa iharaganite maundu itamenya mekumirira naku ndoritie Ngai ciuria nyingi muno muturire wakwa ukarikiriria atia kana muthenya umwe nikakinya njikari uguo ngina mundu ungindugira kana nyone mundu tondu wa condition yakwa uria ndakirie muthikiriria miaka iyo ya gatene ni ndaciarirwo ndi HIV positive na riu ndina miaka 30. Wow, 30 years. Yes. Na Ngai ni akumenyerire na akagukugitira. In fact, koikiare manyonaga tondu ni ndimeraga ndimonaga na maitho ma kirohori. Majitaga tall, dark and handsome. Wow, ngekira wira. So, riu kuma hindi iyo yothe ndacokire ngiura maitho ndi wa miaka 17. Back 2007. Muturire ndwakire guo muhuthu tondu acceptance iyo yakire nditu kidogo. Niguo ya ku expect wikorwo ni maundu meri me hamwe. Yeah, in fact ona tondu ni nyandikite ibuku ritagwo Athoni Life. Ibuku riu riakwa nyandikite meigue na 4 thorns. Na muigwa wa mbere ni ati 27 ndadiagonizeirwo na TB. Ishoka the same year ndari form 1 ngĩdiagonizeirwo na meningitis. The same year ngĩdiagonizeirwo ndari HIV positive. Same year I lose my eyesight. Oh my God. Hari haritu hari nie hari mami hari andu aitu othe na hindi yo baba ni akoretwo ama separate 2003. Na ni first born gwitu mwena wa mami. Niguo. Riu ni ndarigitwo muturire wakwa ugucoka uwe direction muthemba uriku tondu mami ndakiri na wira akiri na guo hindi yo. Na ni ndakionaga riu no nduike wa kumuteithiriria na guteithiriria twana turia twi thutha witu. Niguo. Tondu thutha wakwa hena other 3 boys. No the makoragwo me HIV free. Riu hari na nditi muno gwitikira ati nie ndi wika no ni ndi na status ya iyo. Hari haritu muno makiria. Na ibuku-ini handu nyandikite ni ndorikia Ngai niki giatumire nie ngora maitho ndi wa miaka 17. Niki giatumire ngaciarwo ndi HIV positive na indo icio ciothe ndakigweta hau mbere. Na tukirwa muno na Ngai kwa kindu ta miaka ta iri uguo na nginya o miaka-ini iyo iri ndagiritie kwiragwo maitho 3. Tondu it was not easy to accept iundu-ini ta icio kamwana kanini kari innocent gatari kinya gatoi kinya gukatia gatari kinya na kademu maundu ta mau. No ruma mothe ni moka ni magora ni ndikana uguo gukana kanini gatoi atia kana atia na hari mbere ndahitukiire domestic abuse tondu baba akiri mundu wa violence. Kuhura ni akihuraga muno no gwiciria kiria giakimugiaga ni tondu meciria-ini make ni amenyaga uria gwakihanaga tondu ndahindite uru muno. Riu nitwagianire nake na gwikinya handu kinya magitigana. Na tukiria thina wari muritu muno makiria. Nake Ngai hindi yo ndaikarite itari na kiene Ngai agiuka akinjoya ringi. Rita ria gatatu ririkanaga Ngai we mwene ndaiguire mugambo wake ndanyua dawa ya mbia anjiuririe urenda kuoya muoyo ni waku. Ngithikiriria mugambo ucio ngimaka muno tondu ndari nyumba ndi wika. Na hau niho mwathani anjirie riu kunjoya pieces akinyungania ringi agithondeka ngiambiriria riu gucoka gutuika mundu ringi. Na miaka iyo ya tene ndetagwo Tony. How we need three Ngai agicoka akihe confirmation jeje ritwa ndite Ezekiel. Ezekiel ni prophet wa the dry bones. Na mahindi momo maria mundu akoragwo me muturire-ini wake tiga mahindi maika he situation nyingi muno revelation ya maandiko etuheaga.
tondu nie ndari mahindi matheri in fact aria manyonire hindi yo na tuciakoragwo na tuo njiragwo da hejite HIV yambite kinya stage 4 nikio ndakorirwo ni all those other conditions na ndakirio kana kiendete Ngai na kiendete mathomo nego na nindendete mahi tondu nindonete uria ahuragwo kaingatanio na nie ngora ngatika cokorata wiki igiri kana mweri uguo na kubarabara-ini ngiriaga maito ma bara no thutha-ini riu nindagiukire gwitikira uria maundu makihana baruthi na muthikiriria no muthi uyu ndutaga wira wa gwikira kuhe andu mwihoko waigana wandikire ibuku ibuku riri wahota atia kuonganiriria meciria na wona no wandike andu mathomage ibuku kiria giatumire njandike ibuku ni tondu mwaka wa 2012 nitaremirwo mami niaremirwo ni kundikira school for the blind iyo skulu ya special school na gidrop cukuru ngikira form 2 ngikira form 3 special school tondu ndacokire gicoka thutha ringi ona ino 27 maito makiura ndakoretwo ngikira form 1 kirwara 27 yothe ona kiathire kirathi ndathire wiki tu so kiria giatumire nyandike ibuku riri ni tondu nindendaga message ino ona riria ngathie kundu kunene tondu rimwe ninyona ni ngathie cianja kundu na kundu ri ngatigira andu kindu magitigagwo kiri reference na ngiambiriria kwandika uguo na brailles koguo component yakwa kana content yakwa ndamiandikire na braille gicoka ngiambiriria riu gwetha mundu amiandike na print na hindi yo 2012 ngiambiriria riu ndaumira thukuru ndathiaga riu makanitha-ini tondu ndagitietwo counseling ngetikira riu ndirona hatiakiriho hauthu ngitikira riu ndirona na ndina condition icio ciothe na ngiambia guthiururuka kundu na kundu makanitha-ini mathukuru-ini tusemina-ini uguo na tubeca turia ndacokaniritie tunini ngiona ni wega nyandike gabuku kau getagwo Athoni Life niguo yes so muturire waku ukoretwo hana atia tutanoka riu hakugia mundu ri yes hindi no guthoma kuririte na andu guku understand maisha makoretwo mahana atia bearing in mind ati gutire mundu urona gatagate gacio the uratangamana nao hakoragwo hena challenge ira ni ndafacire na ni pitaga up to date andu aingi ni meciragia mundu utarona ndaiguaga koguo tondu ringi ni mana kinyona handu kiaria kana mana kigua kiaria ndekira ngari-ini stigma ni koragwo kuo uyu niwe turonete hana augaga ena kwaja thikũ ici andu matigae gwitaga andu a mukingo ni kiundu kiuru ni kiundu ni mbica njuru gwita andu uguo ni condition yitagwo HIV and AIDS so riria marauga andu a mukingo ni makoragwo magituhitiria na makaheteria andu aria kinya makoragwo na condition iyo na nikio nigeragia kurwa na stigma tondu tariu riria ndathire school for the blind ndarigirwo muno twana turia turi ku kwari na twana tuingi tutonaga kinya tumwe tunini muno na ni muturire mugeni riu ni ndatwarwo cukuru ya boarding kwaja for that reason kuria nie ndietikitie ati kana tionaga tekihota kuoya giciko na thani hote gwikira giciko kanua tondu ndirona so riu nitagĩikarire kũu na tondu tũgĩ-interact kũu tũgĩthomithio kũhũra nguo kũruga maũndũ macio mothe na kũ-interact na andũ acio hatiarĩ haritũ mũno no rĩu challenge ĩngĩ nayo ndacokire ngĩface nĩndirikana hĩndĩ ĩmwe ndakuĩte ndawa ciakwa ngĩthiĩ nacio ndomu na tondu gwakĩrĩ na integrated kana integration kũu kwĩna arĩa makĩonaga hanini ndawa yakwa ĩkĩgwa ĩno ndanyuaga HIV na andu na ndietĩkĩtie biũ kana nĩndahindaga bado tondu cukuru-inĩ bado no ũkoragwo na discrimination mũno makĩria rĩrĩa monire ndawa ĩyo nĩndagiĩkire mũno ngĩkamĩetha no kumbe he kamwana gakomete handũ gĩtanda-inĩ nĩkamĩonaga nĩkonaga ũrĩa ndĩreka ndeto ciakwa ikĩhunja mũno ũrĩa nyuaga ndawa nene so ũndũ ũcio no aniaffectire mũno nginya rĩmwe nginya ngĩremwo nĩ gũikara thukuru ĩyo
na joke twakimikaga tondu hakiri na aria magiciarirwo me blind no challenge ikoragwo ri mundu uria tani uguo ndorie maitho ndi wa miaka 17 kwanda is very difficult hau ni haria tugaga riu ni tha cia Ngai ciuke iteithie mundu tondu nikio raigua ni ndaingĩrĩtwo ni suicidal thoughts niguo tondu nie andu aria ndonete makihoya mbeca mari athuri akuru na guku street-ini marugamite na tumikebe na dionete kamwana kari karia kwa ku street-ini so undu ucio ugituma ngirigwo riu ri ona ni mami akundu ara street-ini so nikio ndaugire ndarigitwo riu ri what will happen riu kogwo nani ndathi street-ini gutuika mundu wa kuhoya na mami na muturire ucio ngiona ti mwega nikio riu ndemenete na ngamena nginya mami na ngamena baba ngamena everybody no Jehova no mwega tondu thutha-ini ni acokire akini comfort na ngithii na mbere riu na mathomo ngirikia tondu ino 2012 ni ndekire tu saving twariho twegega we na hindi yo ni gwakoretwo gwagĩtuka nginya maundu ma CDF na ngĩihũria ngĩcoka thukuru rĩngĩ Thika School for the Blind kuria ndarikirie form 4 immediately tondu ndirikanaga ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩrire status ciakwa ndanjĩkire counseling anjĩrire rĩmwe nyina mũtugi ĩra mũtugi ena mũkingo rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩani affected tondu ona ndirikana nĩ kũgirĩka ndagirĩkire na ngĩtwarwo ward na hau nĩho ndagĩkorire rĩu ngomete thibitarĩ so ũndũ ũcio rĩu ndawĩciria ũgĩtũma nyende gwĩka kĩndũ gĩtagwo counseling utarani na haha ndarikia form 4 Thika School for the Blind 2015 niho ndekire course ya counseling psychology na kishoka ngiona he bata thome course ya counseling itagwo teaching na barothi na muthikiriria menye Ngai mundu uria wihokaga Ngai ta Ezekiel ndakahuta na ndakaga kindu Ngai nĩ akoragwo athagathagĩte andũ a kũmũnyitĩrĩra metagwo destiny helpers 2016 September niĩ ndĩ-apply college itarĩ na ciringi ona ĩmwe in faith ndĩngwĩte Archbishop Harrison agĩtũthomithia ũhoro wa kwĩhoka Ngai o haha so hĩndĩ ĩyo ndathikĩrĩria interview kana ndathikĩrĩria teaching hiyo nĩndaririkanire niĩ ndehokire Ngai gũthoma Machakos Teachers College for 2 years na graduate as a teacher with a credit. Wow. Ũtekuona itekuona no kĩrĩa gĩatũmire ũrĩa Ngai etire nĩ aheire grace ĩrĩa ibuku-inĩ rĩa Philippians chapter ni 4 chapter 4 verse 10 ĩrĩa yugaga the grace of God is sufficient. Koguo Ngai aheire grace ya gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa mahana na niĩ thiaga kũndũ rĩu hĩndĩ no gũtaraĩ na COVID ndĩrathiaga kũndũ ngera educate my youth that HIV is real na disability is not impossibility na maũndũ marĩa mothe ndagereire kũhũrwo nĩ baba kũgererio kũra maitho na korokoro icio ciothe rĩ Ngai nĩ kũnjaka anjakaga nĩgetha nduĩke kĩndũ gĩake nĩguo family nyingĩ nĩ ihonete kũhetũkĩra testimony yakwa andũ aingĩ magakorwo nĩ maracokwo nĩ riri arĩa maraiguĩte like nao mĩtũrĩre yao nĩ yakinya mũico tondũ aingĩ nginya nĩ marigagwo mekwĩra ciana ciao conditions ciao atĩ tondũ tũmwe nĩ tũgĩciaragwo twĩ HIV positive na o ta ũrĩa mami ndirikanaga atrainire kũ break status ciake kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩndora maitho rĩ oguo nĩguo aciari aingĩ arĩa ngoragwo ngĩcemania nao nĩguo makoragwo makĩgerera na nĩkĩo niĩ ndehothire oguo tondũ nĩndakĩirio mahiga mũno up to date no njikagĩrio mahiga we wathire kwĩyanĩka media-inĩ mũtũrĩre waku ũkorwo hana atĩa so maũndũ macio nĩ ngoragwo ndĩrĩte kũmaface tondũ naniĩ Ngai kĩrĩa harĩa andutire nĩ anjĩrire grace yakwa nĩ ũkorwo insufficient ningĩ kũrĩ andũ mageragĩra nĩgetha makorwo marĩ arimũ kũrĩ arĩa angĩ yes koguo yakwa yarĩ training na ndĩarĩ training ihũthũ tondũ ona mũthĩ no gĩthomaga tondũ waingĩra ngari-inĩ ũkaigua ũyũ nĩwe ũkoragwo na condition fulani na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndĩkoragwo njĩtĩkĩtie Ngai mũthenya ũmwe nĩ arĩ ndathima na ngari yakwa nĩgetha
maundu macio mamwe matigae kuni affect muno no ni ati waingira ngari ni ugwa andu magakurora amwe wakora rutondo na bara nacio tiria cie conducive weje mundu ni aretigira gukuhutia kuri ona tigi mabado so maundu maya ni makoretwo mari real no mundu uria wihithite hari Ngai nego ndari hindi agatuika wa gukorwo ari weru-ini kwa ihinda iraya na nikio muthenya wa muthi ndoka twimbirie mundu wi hau uragerera maundu-ini maritu ta mari ona ni ndiragerera ndita mundu nego ihinda-ini ria COVID-19 you can imagine farothi riria kwaniririo COVID gwatuikire mundu wina condition cia asthma mundu wina condition cia HIV aikare nyumba ataikare nyumba twaigwire icio twi vulnerable which is true twi vulnerable farothi tondu immunity itu ndikoragwo strong muno kurwa na mirimu niguo koguo kuma mweri wa gatatu twerirwo tuikare nyumba no mutierirwo muikare nyumba mureherwo irio no tutierirwo tuikare nyumba farothi tureherwo nyumba gasteti kau nikendire kunduithia ona nie njirite mundu ngeikare nyumba akanjira okay ndigukiuga uria njokeirie i no kwa guikara nyumba no nginya mundu ucio mwire kuria ki yes na bado umwire kuria ki ekunywa ki to tari hizi to nitukinywa dawa cia ihinda iraya ri na tunyuaga dawa nigetha tuture dawa icio twacinyua ni koragwo na hinya muingi ni ibataraga mundu kuria at least a good diet njegega tondu na ni ndirenda gutura miaka maingi nigetha testimony yakwa ikinyagire andu makiri ma andu